Itanya rĩa thirikari rĩarĩ kũhingĩrĩria rũĩ rũrũ rwa Gatamaiyũ nĩguo gũcoka kũhũthĩra mbombo na kũhũra maĩ maya nĩguo magune aikari angĩ a matũra marĩa marigicĩirie, no nĩ ũndũ wa kwaga kwa mĩbango mĩkinyanĩru, ngwatanĩro ya Athi-Water ĩkĩgathĩka mbombo na thitima iria ciaiyirwo na gũthararia mĩbango ya gũkinyĩria mũingĩ maĩ. Nĩ andũ a Athi-Water to mokire makĩhingĩria ndemu ĩno, matuhenete atĩ marĩhũraga maĩ haha makongerera maĩ mangĩ me kũrĩa site nĩgetha maĩ maya tũhote gũcabwo nĩ maĩ ma ithuothe, na mbeca icio ciaheanĩtwo nĩ thirikari. No maruta wĩra ũyũ mahingĩria rũĩ rũgĩrega gũtherera makĩhũthĩra mbeca citũ ũru, magĩaka nyũmba ĩrĩa rũĩ thĩinĩ nĩ kũhũa rũrũhĩte, magĩkĩra macini ya ngirita 100 tũkĩaceci na indo iria ciarĩ hau nginya waya nginya kimbo, makĩrega kwandĩka mawocimeni. No ũngĩũka akore macini harĩa ya 100 atige macini ciraiywo. Kũhingwo kwa rũĩ rũrũ gwacũngĩrĩire arĩa othe marĩ kĩanda warwo kwaga maĩ, na ona makĩmonaga na maitho magaikara manyotie na marĩa ng'aru, kuona gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩhota gwĩka. Na ithuĩ ikaria na gũkĩanda tũtionaga maĩ tondũ ndemu ĩno yokire ĩkĩhingĩrĩrio, magĩũka magĩaka nginya nyamũ harĩa mbombo ĩyo ĩgĩũka ĩkĩiywo na macini ingĩ ciarĩ kuo igĩkuo igĩthiĩ. Rĩu ithuĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa maĩ tondũ mahingĩrĩirio haha na tũtionaga maĩ na gũkĩanda. Rĩu tũkoretwo tũgĩthumbũka nĩ maĩ na matũrĩte mahingĩrĩirio haha. Ndemu iria ingĩ ciothe na gũkũ nĩ thiru maĩ, ĩno no yo ĩtigarĩte tondũ ndĩhũthĩragwo. Rĩu tũkoria thirikari korwo no ĩtũrutĩre maĩ maya ĩtũikũrũkĩrie na gũkũ tũnyue na tũrĩme namo tondũ gũkũ gĩkunga nĩ ũrakĩona tũrĩ andũ a kũrĩma. Nĩ maigana either tũhingũrĩrwo rũĩ rũrũ tũikũrũkĩre tũkore kana matũhũrĩre maĩ matũko. Okorwo ti ũguo rĩ, nĩ ũru mũno mũndũ wĩ Gĩthũngũri aheagwo maĩ na nĩ ithuĩ twĩnamo gũkũ na tũtirĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 5 kĩrũmanĩrĩrio matũire na thĩna ũyũ, na rĩu ona rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere kura matitanyĩte gũkinyĩrwo nĩ maĩ ma rũĩ rũrũ, kuona no yurire ya kĩboboto nĩguo rũihũre na rune thingo iria ciakĩtwo nĩguo makinyĩrwo nĩ maĩ ta ũrĩa kwarĩ hau kabere. Na matirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrũgamia rũĩ ta rwa thirikari, rĩu tũrahoya thirikari ĩingĩrĩre na ithuĩ tũteithĩkĩre ho, either maĩ ma mahingũrĩre kana mahũrwo na mbombo, twambatĩrio rũgongo tũitĩrwo mũberethi witũ wa ndemu itũ ya community ĩrĩa mahingĩrĩria maĩ ithuĩ nĩ tweciria tũkĩ former community, nayo ndemu itũ nĩ hũ. Ũcio twĩ nacio kuma 2011 rĩu nĩ hĩndĩ wĩhĩrĩirie tondũ rĩu kwĩna ukame kila handũ, rĩu maĩ tũtirona magũtahana gũkĩanda, ndemu ĩhingĩrĩirio na ndĩrĩ mũndũ ĩteithagia. Twende thirikari ĩgĩe na mũbango mwega wa kũhingũrĩra maĩ maya na andũ aikaria gũkũ mahote kũmanyua na mahote kũrĩma namo. Rĩu marahoya thirikari kũriũkia mũbango ũrĩa yarĩ naguo wa gũtambia maĩ maya kũrĩ matũra mangĩ, makĩhoya gũcokerio mbombo na kũgathĩkĩrwo thitima ĩrĩa mĩtambo yayo yaiyirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩguo kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho mbere gĩkinyanĩre. Itanya rĩa thirikari rĩarĩ rĩa kũhingĩrĩria rũĩ rũrũ nĩguo mahote kũgaĩra aikari angĩ maĩ maya na kũhũra na mbombo, no rĩu kumanagia na kũiywo kwa mbombo na gũtinio kwa mĩtambo ya thitima gũcũngĩrĩire rĩu aikari othe hamwe na itũra rĩrĩ gũikara manyotie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gatamaiyũ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.